Ona nyũngũ yatherũka kwĩragwo nĩ kunũragwo. Rĩrĩa maũndũ makũritũhĩra kana makũingĩhĩra mũno, nĩ wega kwaranagĩria na mũndũ nĩguo mũgakĩhũthanĩria mũtũrĩre. Tukĩmũrĩka marĩa mathire na mbere kahinda kau ka mĩaka ĩyo ya hau kabere nĩ atĩ mwaka-inĩ wa 2002 nĩrĩo ũrũmwe wa mabũrũri ma Africa nĩyo African Union yathondekirwo na yathondekeirwo kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia, na mũikarĩri gĩtĩ wa mbere wa African Union nĩwe Thabo Mbeki na nĩwe warĩ mũtongoria wa kerĩ wa bũrũri wa South Africa. Njĩtagwo Mũmbi wa Wanyeke na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Muthoni, ndoka ngũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana. Maya nĩ mohoro gĩtaũ, na tũkwambĩrĩria na thũgũrĩ ya kahũa kũrĩa Minister wa ũrĩmi bũrũri-inĩ Peter Munya nĩerũhĩtie marũa ma endia matiganĩte a kahũa bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũngĩ ũmwe nĩguo kũhe mweke rũhonge rwa gũthũrima thũgũrĩ ya kahũa nĩruo Capital Markets Authority ihinda rĩiganu kwĩharĩria ũgarũrũku o wothe ũngĩhanĩka. Munya arĩtie ũũ hĩndĩ ĩrĩa egũcemanĩtie na endia ngũrani ya kahũa gũkũ Nairobi. But then now we have two institutions regulating the same sector and giving the same licenses. Under Crops Act, AFAN gives the licenses to the brokers and traders, and then under the CMA Act, the Capital Markets Authority also gives the licenses. So this is where the confusion is. And then even after that amendment, the Capital Markets Authority didn't take time to prepare itself on the transition. So what I've done this morning is to sign a new Gazette notice extending the licenses for all the traders in the coffee exchange, giving them a reprieve so that the trading can resume. I'm empowered under the Crops Act to do that. That's what I've done this morning. And also extending their license. I've extended the time for the committee that was running, running the coffee exchange. I've given it 3 months to continue running the coffee exchange as we review the trading rules. And I've also extended the licenses for all the traders in the exchange for 1 year. For 1 year. Because these are licenses. They don't prevent us from looking at the rules. We have extended them for 1 year. The Rule and Gazette notice and the powers conferred upon me by the Crops Act. Tũgĩthiĩ na mbere, onjoria arĩa mendagia indo ta irio kũrĩ thukuru cia thirikari nĩ matetete nĩ kwaga kũrĩhwo, gũkũ makĩũria thirikari kũrekereria kĩgĩna kũrĩ macukuru nĩguo mahote kũrĩhwo mbeca ciao na kũmahotithia gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao matagũtangĩka. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kũmarĩhĩra marĩhi ma kuma mweri wa mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ, ona thengia ya gũkorwo mbeca icio ciarĩ cia bajeti ya mwaka mũhĩtũku. Makiuga kuongererwo kwa ihinda rĩa arutwo gũikara mĩciĩ nĩ gũgũtũma kana nĩ kũmatiga na mathĩna maingĩ, makĩria kuona indo icio makoragwo moete na ngombo. Onjoria ya kuma icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ macokanĩirie hamwe nĩguo gwetha njĩra ya ũrĩa mangĩteithĩka na marĩhwo mbeca ciao cia motungata ma indo iria makoretwo makĩenderia thukuru cia thirikari, mbeca iria kwa ihinda rĩrĩ ikinyĩte makĩria ma ciringi birioni 1.5. Kũringana nao matirĩhĩtwo mbeca ciao kuma tamu ya gatatũ mwaka mũthiru, ona gũtuĩka ciarĩ cia bajeti ya mwaka wa 2019. Thukuru ciahingirwo nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19, nĩ tũkoretwo na thĩna wa mathukuru gũtũrĩha. Nĩ twasuppliete indo at the beginning of the year na ingĩ nĩ twasuppliete mwaka mũthiru na iria tutahotete kũrĩhwo up to now. Ona kũhana oro ũguo, maugĩte nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte na makoretwo makĩoya ngombo nĩguo gũtwara indo ici thukuru-inĩ na ũguo kũmaiga ũgwati-inĩ wa gũtahwo indo ciao. Indo icio matwaraga ti atĩ nĩo meturagĩra, nĩ kũgũra magũraga na makahota gũthiĩ kwenderia mathukuru. Na ti atĩ nĩ wĩra mũnene mũno atĩ wĩna profit nene, nĩ kawĩra ũrabatara ũrĩa tũbeca tũnini. Rĩrĩ ministry ya gĩthomo ĩrekereirie karenda ya gũcokereria kwa mathukuru mwaka ũkĩte, maugĩte nĩ ihinda iraihu matangĩeterera, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria kũgũmĩrwo nĩ ũkĩa. Thukuru tũraigua cigakĩhingũrwo Januari kũringana na ũrĩa tũrakĩigua na CS Magoha-rĩ. Tũkũria president witũ, tafadhali, o ta ũrĩa ũraririkana hotel industry-rĩ, ũkaririkana aini a nyĩmbo-rĩ,
ona ithuĩ suppliers a thukuru tũkwenda na nĩtũrakũhoya tũririkane to tũkĩrĩ ona mafamĩlĩ. Riu nĩ morĩtie thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩao nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao matagũtangĩka. Twenda kũria thirikari itũ ona ithuĩ iririkane macukuru onokorwo nĩ mahinge nĩtũĩ kũrĩ mekũria tondũ rĩu macukuru nĩ mahinge thirikari ĩngĩgwĩtwara mbeca atĩa no nĩtũrenda mũkorwo mũkĩ understand atĩ nĩ mbeca citũ twarutĩte mũhuko tũgathiĩ tondũ procedures cia cukuru wamba gũ-supply kĩndũ wĩ ũthiĩ ũcarie mbia nĩguo ũcoke ũthiĩ ũgũre kĩndũ kĩu utware macukuru nĩguo ũcoke weterere ũrĩhwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina. Kuma riboti-inĩ ya Wambui wa Maina tũthiĩ rĩu riboti-inĩ ya Wambui wa Njuguna kũrĩa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ nĩ ĩranĩire ũtambia wa maĩ matheru kona ciothe cia bũrũri gũgĩkinyanĩria mwaka wa 2030 ikiuga nĩ harĩrĩirie kuhingia kĩranĩro gĩkĩ na mũhoyo wĩkĩtio nĩ mũnini wa ministry-inĩ ĩyo ya maĩ Ndagĩtarĩ Andrew Twimur hĩndĩ ya gũthũrima ũkinyanĩru wa ndobori ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩenjerwo kĩenjero-inĩ kĩa wodi ya mũgũnda kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, akiuga gĩcunjĩ kĩa 52% nĩkĩhotete kwamũkĩra maĩ matheru guothe bũrũri-inĩ. Wambui wa Njuguna na riboti ĩno makĩria. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima ũkinyanĩru wa ndobori iria ikoretwo ikĩenjwo wadi-inĩ ya mĩgũnda thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, mũnini wa ministry-inĩ ya maĩ Ndagĩtarĩ Andrew Tuma augĩte ministry ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene nĩ ĩharĩirie kũigana gũtigĩrĩra thĩna wa maĩ nĩ wahuka kaimana guothe bũrũri-inĩ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030. Tungependa kufikia mwaka wa 2030 iwe kila area tumecover 100% ama 100%. Tuma augĩte kwa ihinda rĩrĩ nĩ mahotete kwenja marima 22 ma maĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa mamwe mamo nĩ marĩkĩrĩire na marĩa mangĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtirihwo. Matanya ma ministry arĩ kũhukia thĩna wa maĩ guothe bũrũri-inĩ. Pitia pia National Water Harvesting and Storage tumejengea hawa boreholes ama miradi kama hii ingine 22 ambayo iligharimu county karibu milioni 42. Ndobori ya kĩenjero ĩtanyĩtwo gũtambia maĩ kũrĩ mĩciĩ ĩtanyihĩire 200 kũrĩa aikari marĩ mahũthĩraga kũrĩma namo mĩgũnda-inĩ yao noguo kũihũria gĩkabũ gĩa bũthi. No nĩ ũndũ wa maĩ andũ marĩ na mwĩhoko na makambĩrĩria kũ-migrate in nĩgetha mahote tondũ nĩ marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ marĩhotaga kũrĩma ona nginya kũrĩithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ũnyitanĩri wa thirikari na members aitũ na andũ acio angĩ makoretwo magĩtũjoin rĩu nĩ tũrona atĩ tũkũhota gũkava kĩeni gĩothe na maĩ. Na kuona icigo nyingĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ikoragwo igũmĩirwo nĩ thĩna wa maĩ, Gavana Mutahi Kahiga augĩte nĩ mekũnyitanĩra na thirikari nene kunyotora aikari na gutigĩrĩra thĩna ũyũ nĩ wathira. Kũringana na mũnini wa minista, gĩcunjĩ kĩa 52% nĩo mahotete kwamũkĩra maĩ guothe bũrũri-inĩ na kĩoneki kĩao nĩ gũkinyĩria gĩcunjĩ kĩa 100%. Celebrate the fact that we now have a borehole that specifically serves this area. That is empowered by a solar system which also reduces the cost. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Tũgĩthiĩ na mbere, andũ arĩa mathamirio nĩ mũiyũro wa gĩtarũ-inĩ kĩa bũrũri gĩa ithũĩro nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa indo cia kũrĩa kuma kũrĩ kanitha wa Jeshi la Wokovu ũrĩa ũtanyĩte gũkinyĩra makĩria ma andũ 500. Mũringi wa Ngure ena ndeto ĩno makĩria. Andũ arĩa mathamirio kuma mĩciĩ-inĩ yao nĩ mũiyũro wa mbura ĩrĩa yakoretwo ĩkiura mweri-inĩ wa gatano gĩcigo-inĩ gĩa ithũĩro rĩa bũrũri nĩ matũngĩte ũtugi wa irio na indo cia mahũthĩro kuma kũrĩ kanitha wa Jeshi la Wokovu ũnyitanĩire na kaunti ya Kakamega. Atongoria a kanitha ũyũ makiuga matanyĩte gũkinyĩra famĩlĩ 500 nĩ morĩtie andũ acio mathingatithie mawatho ma kũgirĩrĩria mũrimũ wa coronavirus. Tuliona ni vyema tuweke katika action mambo yetu ili tuwaletee vyakula kidogo na nguo
ili zikaweze kuwasaidia. Ningĩ nĩ morĩtie aciari maiyũkĩrĩtana rĩa gũthomithia ciana makĩria hĩndĩ-inĩ karenda ya mwaka ũyũ ĩteanĩirio, makiuga gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iria irĩ na ciana nyingĩ iria ciohete nda. Atongoria amwe makĩregana na mawatho marĩa maheanĩtwo mĩtaratara-inĩ ya kũhingũra kanitha, no makenereire kanya karĩa mahetwo ga gũtabania magongona makanitha-inĩ. Na natumai wale watakaoenda wakiomba wakituombea, basi hili jango litaondoka na kisha umri wote utakubalika kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure. Tũgĩthiĩ na mbere, athuri a ndundu ya Gĩkũyũ nĩ maraheana ndũmĩrĩri ĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa mahutĩtie bũrũri na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mahinda-inĩ maya ma mũrimũ wa COVID-19. Reke rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Mũirũrĩ wa Kang'ara atũmenyithie wĩgiĩ ndũmĩrĩri ĩno. Mũirũrĩ, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega kuma gũkũ studio, ndĩrenda ũtwĩre ũrĩa kũhana. Kĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ rĩrĩa i mathukuru gũkĩra rĩrĩa ikwao mĩciĩ-inĩ. Koguo twagĩthiĩ na mbere kũria aciari metĩkĩre kũnyitĩrĩra ciana ici citũ kũigitĩra kumakia kũrĩ mũrimũ ũyũ, na nĩguo ihote gũteithĩka ona igĩthoma i mĩciĩ-inĩ yao, nĩ tondũ itiagĩrĩirwo nĩ gũkirwo oro ũguo, irũmĩrĩre ũrĩa irathomithio kinya media-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkwaragĩria kana tũkagweta nĩ atĩ athamaki nĩ marĩkĩtie kwaria na makona atĩ nĩ tũkũgĩa na kũheana ũhoro wa mũbango wa irua thutha wa kwaranĩria na minista witũ wa health Mutahi, na nĩguo twarĩkia kwaranĩria tũmenye tũheane guidance kana mũbango ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo, no tũtingĩika tũtonye ũhoro-inĩ wa maũndũ macio tũtarĩtie nake, na makĩria ũhoro-inĩ wa kũriũkia kĩama. Ũhoro ũcio nĩguo twetereire, na kwĩ mweri ĩmwe, mweri wa Agosti, nĩ tũkaheana ripoti ĩrĩa tũgũkorwo twĩ nayo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tuma naguo nĩ wa kũria andũ aitũ a bũrũri witũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wĩ wothe rũrĩrĩ-inĩ, ũhoro wa andũ kana atongoria aitũ arĩa ateti gũthimaga mĩario yao na kũmenyaga mathurirwo nĩguo mateithie Wanjikũ, matigane na ũhoro wa irumi, matigane na ũhoro wa mĩgambo mĩũru, matigane na kuonanagia njaga ĩrĩa menayo thĩinĩ wa kwenda ũtongoria mũno, no magerie gũtungatĩra bũrũri ũyũ nĩguo ndũkae kũgwa mũtino-inĩ, tondũ mena hinya wa kwaria na no matũme rĩngĩ andũ mamenane kana kũgĩe na mbara ya mũthemba mũna. Koguo tũkahoya magĩe na ciugo njega gũthuranĩra na gwĩkanĩra hinya, na makĩria kũmenya one Ngai watũheire bũrũri ũyũ, tũikare na ũndũ oro ũmwe, gũtĩana, kũheana gĩtĩo, na makĩria kũgeria gũthomithia ciana citũ maũndũ marĩa me magima gũkĩra ũhoro wa irumi. Bũrũri wa Kenya ithuĩ tũrĩ athamaki twĩtigĩrĩte Ngai na nĩtwĩtĩkĩtie ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Bũrũri ũyũ witũ tũrĩ na atongoria a makanitha mbarĩ mbarĩ arĩa metigĩrĩte Ngai na mendaga ũma atĩ Ngai we mwene nĩwe ũngĩhota gũtũtungata na njĩra ya ũtongoria ũrĩa mwega, no matigage kũruta wĩra na mwĩrĩ na thakame, tondũ wĩra wa mwĩrĩ na thakame no ũthire, no kĩrathimo kĩa Ngai no kĩgacĩre. Koguo tũkũgwa na kũria andũ aitũ thĩinĩ wa bũrũri matuĩke andũ a kwendana, gũteithanagia tondũ rĩrĩa kwĩna mathĩna ta maya mararĩ ma coronavirus, kana hingo ĩrĩa tũrarĩ na ũhoro wa mũiyũro wa maĩ, ona kana hingo ĩrĩa kũrarĩ na mũtino wa ngigĩ. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ manoneka mĩaka ĩngĩ na kũrĩa mbere-inĩ, na rũrĩrĩ rwitũ rũtirĩ rwatigana kana rũkamenana rĩrĩa kwĩna mathĩna, nĩ kũnyitana rũnyitanaga. Koguo nĩ twahoya ũhoro wa kũnyita rais wa bũrũri ũyũ Uhuru wa Kenyatta moko agĩtungatĩra bũrũri ũyũ, na makĩria thĩinĩ wa gũcokia economy itũ ĩcoke harĩa ĩrarĩ, na ũguo arokĩria maũndũ ma bata mũno, ũhoro wa gwaka reri ta SGR, ũhoro wa kũriũkia reri ĩrĩa ya gũthiĩ na Nyuki kuma Nairobi, ũhoro wa gũthondeka mabarabara, ũhoro wa gũthondeka okorwo nĩ mĩikarĩre ya manyũmba. Agenda 4 nĩ tũrarĩkia ciunga mũkoro kana tũkamũnyita mbaru, na makĩria mothe kũnyitithania rũrĩrĩ. Angĩkorwo kũrĩ maũndũ mangĩcenjio ma katiba, macenjio nĩ ũndũ wa gũthondeka ũrũmwe, wendani na ũgacĩru, ona ũkũria wa bũrũri, kũnyitanĩra hatarĩ na andũ gũkorokera ũtongoria, no meke ũguo nĩ ũndũ wa gũteithia bũrũri. Na maya mothe tũkoiga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ athamaki na kĩama tũkoiga wega no tugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na ithuĩ. Thai thathaia Ngai thai.
nayo bururi uthie no gia na maendeleo mega thai thathaia ngai thai na cio nduriri ciothe cia bururi cikare ciendanite thai thathaia ngai thai tugithie na mbere tuthi nginya kaunti-ini ya Naikuru kuria thirikari ya kaunti iyo ya Naikuru yamukirite uteithio wa indo cia kwigita kumana na murimu wa COVID-19 cia muigana wa ciringi milioni 1.5 kuma kuri kambuni ya Safaricom. Indo ici ni itanyetwo kuhithika kana kuhuthika ni aruti wira 1,200 ruhonge-ini rwa ugima wa muingi kaunti-ini ino. Minister wa ugima wa muingi Dr. Gichuki Kariuki uria wamukirire indo ici nyoritie muingi guthie na mbere na guthingatithia mitaratara iria gathikitwo ni ministry ya kuhitana na COVID-19. Reke riu tunyitanire na mwandiki witu wa Ng'ombe wa Maina atumenyithie uria kurathie na mbere. Wa Ng'ombe, mwaro ni waku. So today we were receiving a donation of personal protective equipment worth 1.5 million from the Safaricom Foundation, and these PPEs will be distributed to our various health facilities in Nakuru so that they can be used by our health workers as they manage the clients that we have. A few of those equipment are fit for use at the isolation facilities, and we've already established several isolation facilities, and that is where that equipment will be taken. As you might be aware, we have already had 88 cases of COVID-19, and we've managed about 28 patients, and we have discharged them. We still have others in our isolation facilities, and therefore these PPEs or personal protective equipment will come in handy in managing those clients. We wish to let the people of Nakuru County know that the government of His Excellency the Governor Lee Kenyanjui has really put serious investments into the health sector so that we are able to manage this scourge. That includes human resource, financial resource, PPEs, health products and technologies, and we are good to go. But having said that, we want to insist that it is very expensive to manage clients in isolation facilities, and as a county we advocate for the preventive measures that have been put in place by the Ministry of Health. That includes washing hands frequently with running water and soap, using a face mask while in public, and social distancing. And really not having, if you don't really have anything that will take you to a public place, you would rather stick to where you are. Otherwise, we wish to thank the Safaricom Foundation for coming to assist the county government of Nakuru with PPEs. The people who have recovered so far are 28, and they have been discharged. We have 26 people in isolation. 20 are at the Nakuru level 5 and 6 at Naivasha. Maybe finally, the PS recently said people are not going to be referred to Nairobi. Now, given that the counties have to manage their system, the county, how far have you gone in terms of the isolation capacities and the preparedness to handle the surge? Okay. First and foremost, I would want to insist to anyone that if you are a Nakuru resident, you don't really need to go anywhere for the management of COVID-19. The fact that we have managed 28 people and discharged them is proof enough that we have the appropriate skills in terms of the doctors we have, the ICU nurses and anesthesiologists and the physicians to deal with you at the local level. Number two, we have 20 ICU beds and 45 ventilators, which haven't even been used. So really we have enough capacity, and you are aware that His Excellency the Governor said that we want to escalate our bed capacity for COVID-19 to around 1,000. As we speak now, we are hitting around 400 beds, and we only have 26 people in admission. So you can see we already have excess capacity. But I don't want to feel that excess capacity. It will be good for us to remain at home.
Tukiuma ndumiriri-ini ĩrĩa ĩraheanwo kuma kũu kaunti-inĩ ya Naikuru ĩgiĩ COVID-19 na ũrĩa magĩkorwo makĩamũkĩra mbeca kuma kũrĩ kambuni ya Safaricom, tucoke gũkũ Nairobi kũrĩa aikari a Umoja tu nĩ macokeirie ngatho mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ wa kumana na rũhonge rwa ũtungata wa Nairobi Metropolitan Services rũrĩa maugĩte nĩ rũmateithĩrĩirie na njĩra nene gũcokerio nyũmba ya mũcemanio ya mũingĩ mwena ũcio ĩrĩa ĩkoretwo na cira kwa makĩria ma mĩaka 20 na ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ kanitha wa Redeemed Gospel. Aikari gũkũ nĩ maugĩte nyũmba ĩno ya mĩcemanio ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie aingĩ ao gũkorwo marĩ rũmande na rĩu nĩ kĩoneki na kĩroto kĩao nĩ gĩkinyanĩru. Wanjirũ wa Boro nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya ũmomori wa kanitha ũrĩa ũkoretwo rĩkĩinĩkire nĩ kĩa nyũmba ya mĩcemanio ya Umoja tu gũkũ kaunti ya Nairobi na nĩguo mũingĩ ũkorwo ũkĩgwatĩra mũgũnda ũcio rĩngĩ. Kũringana na aikari maugĩte makoretwo na macira matathiraga igoti-inĩ makĩenda gũcokerio mũgũnda ũyũ wa mũingĩ ĩndĩ kwa mĩaka 20 gũtarĩ na umithio. Mwaka wa 2000 na tũgĩthitanga kanjũ kiuga nyũmba ĩno ndĩrendia tondũ rĩrĩa twaheo nyũmba ici ya Umoja na mũgĩnji nĩ twerirwo all public iwanja cia mũingĩ ciothe nĩ tũrĩrĩhagĩra 2%, ona mũtwe wahandĩtwo gũkũ ona matũra mahandĩtwo nĩ tũrĩrĩhagĩra. Mũthĩ twĩna gĩkeno kĩnene mũno ta andũ a Umoja nĩ ũndũ wa gũcokerio kĩwanja gitũ gĩtũrĩte gĩthiĩte for over 20 years, na nĩ ndĩracokia ngatho tondũ twakĩona twĩ muoyo kũrĩ andũ aingĩ mũno makuĩte marũagĩrĩra kĩwanja gĩkĩ na matirĩ ho. Ti rĩmwe kana merĩ arĩa manageria kũrũĩra mũgũnda ũyũ mekoraga magĩikio ngono na kũrara rũmande ĩndĩ makauga mĩtangĩko yao nĩ mĩkinyu mũthia magĩcokeria mũtongoria wa bũrũri ngatho. Today we are very happy. Nĩ twacokia ngatho kwĩ Ngai, nĩ twacokeria President Uhuru Muigai Kenyatta nĩ ũndũ wa gũtũnengera hii new team ya Nairobi nĩraruta wĩra within 90 days. Aikari aya maugĩte tiga nĩ rũhonge rwa Nairobi Metropolitan Services matingĩcokeirio mũgũnda ũyũ makiuga rũhonge rũrũ nĩ rũgũteithĩrĩria mũingĩ na njĩra nene guoka nĩ kũhukia ungumani na oho kũrĩ ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Tutikwamba kuma Umoja tũrĩo hau nĩ atĩ makĩria ma famĩlĩ 30 arĩa maikaraga nyũmba-inĩ ya gũkombora ĩrĩa yũĩkaine ta White House mwena ũcio wa Umoja nĩ morĩtie ũgitĩri kuma kũrĩ maabitha a borithi makiuga ngucanio ya no mwene nyũmba ĩno rĩu nĩ icũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri thutha wa ũmwe wao gũtharĩkĩrwo na kũgurario ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũringana na aikari aya thĩna ũyũ weyumĩririe thutha wa mũthuri mwene nyũmba ĩno gũkua ica ikuhĩ na rĩu atumia ake erĩ makĩgucanĩria nyũmba ĩno. Ngina wa Wandura nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Kwa ihinda ũramati wa nyũmba ĩno ũkoretwo rungu rwa kambuni ya Toko kũrĩa aikari makoretwo makĩrĩha marĩhi mao ma nyũmba nginyagia ica ikuhĩ rĩrĩa maraheirwo watho wa igoti ũkĩenda rĩu marĩhi maya matwarwo kambuni-inĩ ĩngĩ. The person we signed an agreement is Toko. That's the agent that we've been paying rent. In case we have any problem with the building, they're the people we've been contacting. In case we need repair, they're the people who have been showing up here. We've never met our landlord. I don't even know who is my landlord, despite 5 years of being here. So if somebody comes in today and tells me my landlord is ABCD, honestly, we need that termination letter from Toko. At the same time, we need that clause of payment to be incorporated in the court order. Kũrerĩkana ngucanio ya ũramati wa indo yambĩrĩirie thutha wa mũthuri mwene nyũmba ĩno gũkua ica ikuhĩ, atumia ake erĩ o mũndũ akĩenda kwĩgucĩria na mwena wake. Aikari magĩkũwa atĩ wakiri wa ũmwe wao nĩwe ũrarehire batoni ya nyanake ĩrĩa ĩrahũrire ũmwe wao na kũmũguraria ũru. Lawyer anafaa protect the law, but the same lawyer anakuja na gun surely kupiga tenant. Marauga rĩu maratindĩkĩrĩrio kĩa hinya gwĩkĩra kĩrore kandarathi njerũ ya ũkombori wa nyũmba ona matatirihĩte ĩrĩa ngũrũ. So it's like they came na bad intention either ya kuua huyu mtu
ama kumweka in a critical condition kututhreaten sisi wengine tuogope to sign the contract. Thutha wa umwe wao gutharikirwo na kugurario oru marauga riu maraikara na wagagu makiuria thirikari kumahe ugiteri. Now one of the goons akiwa tu ndani ya gari ya polisi alisema tunakuja kumaliza huyo kijana, meaning they are confident huko mbele wakienda kuna kitu watapeana na watoke, cause how can you threaten a fellow citizen ukiwa kwa gari ya polisi na polisi yako hapo, meaning they have connections na kuna venye pia wamesema wakiwa tu huko bado wanarudi hapa hawatamaliza. Handu-ini ha Kameme TV yetagwo Ngina Wawadurwa. Tukiranie kuma Nairobi nginya Ukabi-ini kuria arĩithi erĩ a mahiũ okũrũ wa mĩaka 14 na 15 nimekiritwo mũkonde gũkorwo makwĩrĩire mũtitũ-inĩ wa Mau kaunti-inĩ ya Narok South, gũkũ namba ya angĩ ĩrĩa taramenyeka kwĩrĩkana matiramenyeka kũrĩa marĩ, na county commissioner wa gĩcigo kĩu Samuel Kimiti nĩekĩrĩte mũkonde ikuũ icio cia acio erĩ, akiuga atĩ nĩgũkoretwo na mũkana wa andũ kũrĩithia mahiũ mao mũtitũ-inĩ ũcio. Waithĩra wa Kĩhara ena riboti ĩno makĩria. Mateta ma wishi wa mahiũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩnyamaria mũingĩ na njĩra nene mwaka ũyũ thĩinĩ wa kaunti ya Narok, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ngũĩ na haro, andũ marĩ mũtitũ-inĩ magĩtabania mĩhang'o ya kũrĩithia, haro iria irakorwo gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ cia Narok ya rũgongo na Narok ya kĩanda. Agĩcakaya gĩkuũ kĩa andũ erĩ marakuĩrĩire mũtitũ-inĩ wa Mau arĩa nĩ ciana cia ũkũrũ wa mĩaka 14 na mĩaka 15, county commissioner wa kaunti ya Samuel Kimiti nĩorĩtie aciari gũtiga gũkuruhania ciana ciao harĩ kũrĩithia mahiũ, gũkũ akiuga thirikari nĩ kũng'ethanĩra na arĩa megũkorwo makĩrĩithĩria mĩtitũ-inĩ ya Mau na Logoman. Na hapa hata nataka kusema yule mzazi anaashiria mtoto wake ambao aende akachunge ng'ombe. Kama hawa watoto, mmoja ni wa miaka 14, yule mwingine ni wa miaka 15. Hawa watoto hawezi kujua mpaka wa msitu wa serikali uko wapi. Na huenda waliingiza hawa ng'ombe huko bila kujua. Ningetaka niulize wazazi wachukue jukumu la kufanya mambo yao ya kifamilia badala ya kuachia watoto kazi zingine ambao hawawezi kumundu. Ciumia ithatũ county commissioner wa gĩtarũ kĩa Rift Valley George Natembea nĩ athanire kũrũgamio kwa mĩhang'o ya ũrĩmi ũndũ ũmwe na ũrĩithia wa mahiũ mũtitũ-inĩ ũyũ, akiuga wĩici wa mahiũ nĩ wongererekete mwena ũcio na gĩkĩro kĩnene, na oho akiuga arĩa marenda gũkorwo makĩrĩithĩria kũu nĩ marĩrĩhaga igoti itanyi-inĩ rĩa kũgitĩra mũtitũ. Ili wananchi wahifadhi msitu lazima wapate faida hapo. Wamama wachukue kuni pale, wale wanatafuta dawa pale wachukue dawa pale, wale wanalisha ng'ombe kidogo na kunywa maji pale wapate, wale wanaweka asali waweke. Lakini nyinyi hamjajipanga, mnakubaliwa kutumia msitu, mnakuja kupigania msitu na kwa kama ni mahali theater ya vita. Sasa wewe mwenye kulima pale ama kutafuta kuni pale, ukiona mtu ameleta ng'ombe unaanza kujua hiyo ng'ombe atachukua namna gani. Na nyinyi wote mmekutana pale kwa sababu mmekubaliwa mkae kwa msitu. Kwa yeyote ambaye atapatikana kwa hiyo msitu atachukuliwa hatua kali. Hata mnajua saa hii kwa upande huu hiyo msitu pia upande ule tunapakana na Nakuru kule Likia ama ile tunaita Spuko, tunaendelea kutoa watu wale ambao walikuwa wameingia kwa msitu kwa njia ya makosa. Mĩcemanio ya kũhunjia thayũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩtabanio icigo-inĩ cia kaunti nini ya Narok North na Narok South, na wĩithio nĩ wonekanĩte thutha wa amwe gũcokia matharaita kũrĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwa Waithĩra wa Kĩhara.
tugakihoka thayo ni ukuonekana ukabini. Riboti yo ya kuma na Rock South niyo yatutirihira mohoro maitu maithaa riri. Ngatho muno ni undu wa unyitaniri waku nginya riria ciri handa thaa imwe cia hwaini. Ririkana ati kiri ngoro gitihotanaga wiyari uteithike. Gitagwo Mubi wa Wanyoike na mwathiriri na njira cikwetagwo Wagaki wa Muthoni. Gia na miaraho miega.